Thengiũ mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ o rĩngĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Twakorwo twarĩkia ũmemerekia mũrĩhĩre twĩna Charles Gakuo, na rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria. Na thĩinĩ wa studio njetĩkĩria na gĩtĩo nyamũkĩre Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Laikipia ya Irathĩro nĩ Laikipia East kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio na nowe mũtongoria wa kĩama gĩtagwo TSP. Mbere ĩyo Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ anakorwo arĩ thĩinĩ wa iturwa itiganĩte cia ũtongoria. Anakorwo arĩ minister mũnini hĩndĩ ya ũtongoria wa President Mwai wa Kibaki, na oho ningĩ anakorwo arĩ waziri kana minister hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru wa Kenyatta rungu rwa gatiba njerũ arĩa rĩu twĩtaga Cabinet Secretary kana CS. Twĩnake nĩgetha tũranie maũndũ merĩ matatũ makoniĩ ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũkamaĩrĩrie gũtũma kĩũria ona kana mawoni maku kũhetũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, karibu sana Gĩthĩka rũcinĩ gũkũ kwa Inooro TV. Happy New Year. Happy New Year. Tũtiĩrĩgaine. Twĩrĩgaine o mwaka mũkũrũ. Na tũngĩathiĩ ũguo mwaka ũyũ naguo nĩ ũngĩathiĩ wanjie gũkũra mũno makĩria. Ona ũtarĩtie na andũ. Na nĩ ndakena nĩ gũkorwo mũnyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Asante. Nĩ ũngenagia tondũ ndagwĩta nĩ ũkaga. Twakaya nĩ ũtwĩtĩkaga. Thank you. Ũkoretwo kuo wega mũnene? Ngoretwo ndĩ kuo wega. No ũnjĩtagwo rĩrĩa kwaritũha, rĩrĩa gũtumanĩte. Nyendaga ũguo tondũ nawe wĩ mwarimũ wa maũndũ maya ma ũteti na ũtongoria, na nĩ wĩ maingĩ na kahiga gakũrũ rĩ gatiagararagwo nĩ maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Niĩ ngoretwo ndĩ o kuo, na Christmas no ĩrathirire. Na ngũhope andũ a Kenya o harĩa marĩ othe, o mũndũ ũrĩa aramĩrĩire nĩ araiganĩrire. Nĩguo. Nĩ tondũ ndĩ mũkristiano twĩragwo kĩheo nĩ muoyo. Nĩma. Koguo as long as wa mbere ũrĩ na muoyo na wĩna hinya wa mwĩrĩ, maya mangĩ mothe yuraga ĩgakĩa, gũkagĩa na hĩndĩ ya kiangazi, tũgota riũa na rĩo rĩgathira. Nĩguo. Koguo gũtirĩ ũndũ ũtokaga na ũgathira. Good. Mwaka ũcio ũrathirire hihi nĩ ũndũ kana kaũndũ karĩkũ Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ ũngiuga ũrathomire gũkũ bũrũri-inĩ ga kĩũteti ka ũtongoria rĩu tũkĩte mwaka mwerũ? Mwaka ũcio ũrathirire rĩ, ngwĩciria nĩ ũgũthiĩ handũ in the history ya bũrũri wa Kenya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ti mwaka ũrarĩ na ihuhũkanio nene mũno makĩria. Ũngĩona maũndũ marĩa marathire na kuo na mbere rĩ, na challenge yani iria irarĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri rĩ, irarĩ nyingĩ mũno makĩria. Kuma ũhoro wa Gen Z, kĩũndũ gĩtarĩ kĩoneka thĩinĩ wa bũrũri. Siasa iria irarĩ kuo nĩ iria ciĩragwo na gĩthũngũ high voltage. Yani iria rĩu ũkaigua nayo no ũkorwo ũtũrĩte kuo. Tondũ Kamau ndĩna rĩu ndĩna ndĩgũthiĩ kũnina mĩaka mĩrongo ĩrĩ mbunge. Thurĩtwo maita mana thĩinĩ wa mbunge. Na nĩ ndathurĩtwo ndĩ mũnini mũno. Ya 27. Umĩte na thukuru, angona ndwarĩkĩtie. Umĩte na thukuru, ndakorwo ndarĩkia university. Kuo nĩ nyonete thirikari ya Moi. Na nĩ kuga mĩaka ta 10 ya thirikari ya Moi rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ university na no ndĩraigua, ngĩrĩkia secondary na no ndĩraigua rĩ, at least ndĩna gũcoka na thutha kũnyita reconciliation ya maũndũ marĩa mathiaga na hĩndĩ ya Moi, ndĩna ya ma Kibaki, ndĩna ma Uhuru, na rĩu ndĩna ma thirikari ĩno. Na harĩa tũkinyĩte rĩ, no tuge siasa iria irarĩ kuo mwaka ũcio ũrathirire na iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciĩna tofauti nene mũno mũno makĩria na iria cianakorwo ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ mwaka ũrathirire. Na mwaka ũcio ũrathirire rĩ, noguo ũrarĩ na maũndũ maingĩ, finance bill, andũ a Kenya kumĩra rita rĩa mbere kuoneka nĩ maramenya maũndũ marĩa mekuo. Na koguo nĩ kuonania andũ a Kenya nĩ mohĩgĩte mũno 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 makĩria. Tondũ na cũcũ arĩ gĩcagi rĩ, no arerwo. Na rita rĩrĩ mwaka ũcio nĩaugire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhitha maũndũ marĩa areka. Thirikari ndĩngĩhitha, atongoria matingĩhitha. Nĩguo. Ona ũcio nao mara criticize atongoria rĩ, onao matingĩhitha. Tondũ nĩ ũkuona ona magũkinya handũ makorania ciũria in the social media. Makerana no we Kamau nĩ ũratwĩrire ona ira, ũmũthĩ tiguo ũraugire. Ira nĩ watũtongoretie, mũthenya ũngĩ tũrakuona kũna. Koguo reke tuge ni democracy. Nĩguo. Nĩ niĩ ndingiuga kũrĩ ũndũ ũthiĩte ũru na mbere ona hanini. Democracy nĩ ĩratheramire. Nĩ ĩratheramire biũ wa mwaka ũcio 2024. ũrathirire. Okay. No rĩu kĩrĩa kĩna bata nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, democracy ĩgĩtherema rĩ, kana na ithuĩ nĩtũratherema? Ĩ tondũ kwĩna democracy gũtherema, na ũratheremia democracy rĩ, ũrĩ o harĩa ũrĩ kana nĩ ũratherema? Ũratherema atĩa? Na nĩkĩo rĩrĩa wauga rĩ, uga ũkatwaria ũhoro wa bũrũri, ũteti, ũtongoria, nĩ ngwenda wongerere kaũndũ kangĩ hau, na ũkũria. Na ũkũria. Na ũkũria. Mũndũ ekĩre kĩndũ mũhuko. Thengiũ mũno. Rĩu twĩ mwaka wa 2025, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, wĩta mũmbunge wa kũrĩa Laikipia East, wĩta mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa ũtongoria, mĩaka 20 ti mĩnini wĩ mũmbunge, wanakorwo nginya ũrĩ waziri na ũrĩ assistant minister thirikari-inĩ icio ikoretwo kuo. Wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ andũ arĩa marakuona na maiguaga rũthiomi rũrũ tũraria nawe mwaka ũyũ wa 2025? Kũrĩ na mwĩhoko. Kwĩna mwĩhoko? Kũrĩ na mwĩhoko. Nĩguo gũkũ. Na mũkabi rĩ, ndarĩ atũra o harĩa aumĩrĩire. Nĩguo. Ti riumĩrĩro. Koguo niĩ ndũmĩrĩri yakwa rĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Na rĩu kumagia na hau rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mwĩhoko ũrĩ ha? Tondũ no ũkorwo na nduma na ũtheri ũcoke ũke. We ũkorwo waikarire nduma-inĩ, tondũ watigire kwĩ nduma ũgĩkoma rĩ, ũndũ ũrĩ wokĩra. He ũrĩa ũtoro mĩrĩngĩti-inĩ. No nĩ gwakire na andũ arĩa angĩ magĩka atĩa? Rĩu ũyũ nĩ gwatherire, rĩu gũtirĩ ngware rĩ mbica. We ũrĩ o mĩrĩngĩti-inĩ. Andũ angĩ nĩ mokire na magĩka atĩa? Na Kũgũra. ũtheri ũyũ rĩ, nĩ ũgũtherũrũkĩire. We mwenyewe rĩ, ũtheri ũyũ ũka nĩ ũragũtherũrũkĩra. Nĩguo ndũgakorwo we nĩ watigirwo o harĩa warĩ, andũ arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere. Ũgĩikara ũrĩ o marakara-inĩ, andũ arĩa angĩ nĩ maugire marakara ithuĩ tũkũhingĩra haha. Marĩ oho no twahingĩra haha, tũgũthiĩ na mbere na ũrĩa ũngĩ ũrarutwo. Arĩa angĩ makiuga rĩu tondũ mũgũnda nĩ ũrarĩirwo nĩ njogu rĩ, niĩ nĩ kũhanda ngũhanda rĩngĩ, njetereire thirikari ĩkandĩha. Arĩa angĩ marauga tondũ makondobia makwa mũgũnda wothe nĩ maraiyirwo nĩ aici rĩ, na nginya aici aya matiranyitĩka rĩ, ndigũtiga kũhanda, reke hande makondobia kĩ mangĩ. No rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩrakara, makondobia maraiyirwo nĩ aici, rita rĩrĩ rĩngĩ marĩmĩra, ndirĩrĩmagĩra aici niĩ. Niĩ ndirĩrĩmagĩra aici. Ũkariganĩrwo aici maraiyire nuthu, nawe ũrarĩa nuthu. Tondũ nyonaga nyina akĩũnjũrĩra handũ tũhandaga tũboga twa kũrĩa mũciĩ. Nyoni igoka. Igathũkangia. Igoka ikarĩa mboga icio ciothe, ngaigua arakara akauga ici mboga itigũcoka kũhandwo haha rĩngĩ. Rita rĩrĩ rĩngĩ ahanda rĩ, nĩ rĩmwe nĩ ciragia nyoni no njũgĩ. Kwĩ hĩndĩ yũkaga ikarĩa mwena ũmwe, igatũtigĩria mwena ũmwe. Mũgũnda, mboga no icio icio, ũkona nyoni ciarĩa mwena ũmwe na ciatigia mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũngiuga ndũkũhanda tondũ nyoni nĩ irarĩa rĩ, nĩ kuona we ndũgeka atĩa, hatirĩ kĩndũ ũkona, tũtigakue ngoro. Na nĩkĩo ndauga ndũmĩrĩri yakwa mwaka ũyũ nĩ harĩ na mwĩhoko. Harĩ na mwĩhoko, tũtigakue ngoro. Nĩkĩ gĩatũma Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũrehe kiugo marakara? Tondũ mwaka ũcio ũrathirire rĩ, nĩ no nginya tumagie na hau na ndũkehithe. Tondũ niĩ njĩraga ndũngĩkunga werũ na cuka mwerũ. Koguo ndũngĩhithĩra maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa matũkonainie na matworotete mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩrora magathĩti rĩ na marendio rĩ, nĩ thikagĩrĩria na ngai thikĩrĩria rendio. Andũ othe ground wathikĩrĩria maũndũ rĩ, nĩ ũkũigua andũ marauga. Na wathikĩrĩria andũ marauga rĩ, nĩ ũkũigua andũ nĩ marateta hau, haha ti hega, harĩa ti hega, harĩa hangĩ hahana. No ningĩ rĩ, ũngĩrora bũrũri distribution ya waraganie bũrũri wothe rĩ, ũngĩthikĩrĩria andũ aya rĩ, nĩ ũgũthikĩrĩria rĩrĩa mararia ũndũ ũmwe othe, na rĩrĩa magarũrũka makanjia kwaria maũndũ tofauti, na nĩa matigwo makĩaria ũndũ ũmwe marĩ aingĩ. Finance bill yoka rĩ, Kenya yothe nĩ yarakarire. Na demonstration rĩ ciarĩ across the country. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Na Kenya, Akenya othe makiuga ũrĩa marakarĩte na kĩ? Mũnjaruo akiuga ũrĩa arakarĩte, Mũkalenjin akiuga ũrĩa arakarĩte, Mũgĩkũyũ akiuga ũrĩa arakarĩte, Mũmathai akiuga nĩ mũrakaru, Mũborana akiuga nĩ mũrakaru, Mũmijikenda, andũ othe nĩ marakarĩte uniform. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ acio matũraga harĩa marĩ. Gũgĩũka impeachment, andũ othe makĩrakara bũrũri wothe. Gũgĩũka maũndũ ma mawĩra, gũgĩũka kĩ na kĩ. Kuo nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩrakaria Kenya. Na makĩria mũno kĩrĩa kĩrakarĩtie mũkenya rĩ, nĩ kuona ta mbeca mũhuko ndarĩ. Ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Raila okire, twatikia gũcinda gĩthurano oro ũguo rĩ, kwarĩ na mĩrũrũngano mĩnene mũno, ona nĩ ngũriganĩirwo nĩ hau. Mĩrũrũngano yarĩ mĩnene mũno thĩinĩ wa Nairobi. Na kũrĩa kũngĩ guothe na gwĩkua andũ gwĩka atĩa kana atĩa, mĩrũrũngano ĩyo yarĩ thĩinĩ wake. Kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ ho nĩ atĩ andũ rĩ, nĩ ũhoro wa gũkorwo matarĩ na kanyamũ ga kũrĩa, mbeca itirĩ mũhuko na kĩ na kĩ. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ macenjetie, na akorwo nĩ macenjetie rĩ, macenjetie nginya gĩtĩna kĩrĩkũ? Andũ acio manegenaga hĩndĩ ĩyo rĩ, thirikari yoka yathana hĩndĩ ĩyo rĩ, makiugaga bũrũri ũyũ ndũngĩathanwo ũguo, nĩ kũru mũno, economy nĩ njũru, tũtirĩ na kĩ na kĩ. Marĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩyo no nginya ũthiĩ ũkĩroraga ũyũrie atĩrĩrĩ, ĩ ũrĩa irakania mwaki bũrũri wa Kenya rĩ, Kenya ĩkĩrũgama rĩ, Gĩthumo gũkĩrũgama na kũrĩa kũngĩ rĩ, ũmũthĩ arĩ kũ? E metha-inĩ na mbakũri, kana tiguo? Twanegena twanegena rĩ, ndirenda kwenda andũ marĩtwa rĩ, ithuothe twĩ broad based. Ithuothe tũrĩ broad based. Thirikari Ona Mount Kenya rĩ, rĩu tũrĩ bro broad based. Niĩ ndienda, nĩ nĩngeragia kwaga kũgweta, no ithuĩ twĩ bro broad broad based. Based. Rĩu tondũ ithuothe harĩa tũrarĩ, mũtongoria wothe wa bũrũri ũyũ rĩ, ĩ rĩu mũtongoria wothe ũngĩrerire andũ a Kenya tũgũthiĩ njĩra ĩno rĩ, me metha-inĩ othe, hatirĩ mũndũ ũtarĩ na kahiũ na hũma. Rĩu twĩ metha igũrũ, mũndũ wothe na kahiũ na hũma. Na hũma. O mũndũ etemere, mũndũ Mũndũ- etinĩrie. Rĩu kwanyu ũngĩũrio rĩ, mũngĩtemera andũ kĩ, mũngĩtahĩra andũ kĩ, nĩ mathĩna marĩkũ, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, warora kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo kuo ũtongoria-inĩ, mathumbũraga Mũgĩkũyũ, tondũ nĩo tũrakĩarĩria? He mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mathĩna makoragwo magĩthumbũra mũingĩ wa kawaida, mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, thigari cia thĩ thuraku, na kũrĩ maũndũ marĩa mathumbũraga atongoria a Mwangi wa Kĩũnjũrĩ haha igũrũ. Na rĩrĩa Mũkenya akamenya ũguo rĩ, nĩwe agakorwo akĩhota kwega kwamũrania rĩa kũrĩa na rĩa gũte na understand ũteti wa bũrũri. Ta rĩu twathiĩ mĩcemanio itũ yothe rĩ, nĩ gũcamũkia mũingĩ harĩa kĩanda. Mũingĩ ũrĩa harĩa kĩanda rĩ, nĩwe tũrenda gũcamũkia, tukĩũĩ ũrĩa wĩkũhinyĩrĩrie, ũrĩa niĩ ndĩmũhinyĩrĩrie, ona ũrĩa ndĩraingatirwo, ũrĩa ndĩrekire atĩa, ĩ maũndũ mothe hingo ciothe. Ta rĩu ndacoka kũrĩa ndwara Laikipia, ngamera ũrĩa thirikari ĩno ĩhinyĩrĩirie, ũrĩa ahũrĩtwo kĩ kĩ na kĩ, na ndirenda kuga nĩ ahũrĩtwo. Ta rĩu ũngĩrora, na ndĩrenda kuga ateti marorwo othe, tondũ ũru witũ rĩ, twendaga kũmenya mũndũ. Ta rĩu ndaria haha studio rĩ, andũ makuga ngũkĩte kuorota ng'ania kana ũkwaragia ũhoro wa ng'ania, tondũ tũrenda kũhingũra kwararamia meciria maitũ, tũrore maũndũ mothe ũrĩa mahana. Ndakwanjia na Raila wa Odinga, ndakwĩra atindĩkana na thirikari ĩno, atindĩkana nayo, ũkeyũria ĩ nĩkĩ arekirie, nĩ atĩa gwathire akĩrekia. Ta hĩndĩ ya Kibaki twacinda rĩ, kũrĩ andũ twetaga cowboy contractors. Ririkana nĩ waugire atĩrĩrĩ, na ng'ania atuĩka minister rĩ, cowboy contractor rĩ, aringaga ũmwe ngobia, ahũraga mũndũ ngobia, amũhũra rũhĩ ngobia yagwa thĩ, akoya agekĩra, agatuĩka nĩwe cowboy. Are you getting what I'm trying to say? Yani nĩ ndakũhũra cowboy contractor nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa araruta, nĩ ngobia kwendaga onake Nĩ atuĩke ngobia kĩ aretha. Cowboy contractor. Hĩndĩ ĩrĩa mekĩrire ngobia icio rĩ, maũndũ magĩcoka o harĩa marĩ, corruption ĩgĩthira, maũndũ mothe rĩu magĩtheremia arĩ wenyewe. Koguo ngĩũria atĩrĩrĩ, ũcio nĩ aracokire thirikari-inĩ, ũrĩa ũkire nĩ thirikari-inĩ, andũ othe nĩ makira oro rĩmwe. Koguo nĩ kũrĩa marekaga atĩa? Kĩrarĩ na thĩna. Nĩ gĩa kũrĩa marethaga kana nĩ mũingĩ ũrethagĩrwo? Koguo rĩrĩa tũratwara mũingĩ witũ kũmenithania, kũhũrithania na maũndũ mothe rĩ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ kana nĩ raia? Mũingĩ ũyũ mathĩna maguo nĩ marĩkũ na ũgũteithĩka atĩa? Ehe. O ũrĩa ngwĩra ũhoro wa thwariga na mboco na nyama, tũraingatithia thwariga kuma mũgũnda tondũ nĩ yarĩa mboco, kana tũraingatithia thwariga kuma mũgũnda tondũ nĩ nyama tũrenda? Rĩu ndeto ici ciothe rĩrĩa tũrĩcinyita ciothe rĩ, inyitithanio wega rĩ, andũ nĩ marĩria kwaria wega. Nĩguo rĩrĩa tũrenda kuoya mwerekero ũrĩa tũrathiĩ rĩ, twanjie twĩyũrie atĩrĩrĩ, hau rĩu twakinyania rĩ, tondũ nĩ twanegenania mũno ta ateti rĩ, thirikari nĩ ya mbũranio rĩa mbere, ya cokanio rĩa kerĩ, ya cogocana, tweka atĩa maũndũ mothe rĩ, ithuĩ mũingĩ nĩkĩ tuona gatagatĩ-inĩ kau? Nĩwanyita ndeto ĩyo? Nũ ũraria ũhoro wa nyũmba ĩtũ? Twĩ haha twaria ũhoro wa nyũmba, nũ ũratũririkania ũrĩa thirikari yatwĩrĩire? Nũ ũratũririkania nĩkĩ kĩonekete he thirikari-inĩ ĩno? Nũ ũratũririkania mathĩna ma thirikari ĩno nĩ marĩkũ genuine rĩ? Nĩkĩ thĩna ũrĩa ũraface thirikari ĩno ya Kenya rĩ, genuine ĩ? Tondũ akorwo nĩ ũhoro wa magoti rĩ, is across the country. Akorwo nĩ abduction rĩ, is across the country. Akorwo nĩ fertilizer distribution rĩ, is across the country. Ĩ nĩguo tũkaria marĩa mega na marĩa moru. Ĩ tũkairana atĩrĩrĩ, maya nĩmo moru ma thirikari 10 na maya nĩmo matatũ mega ma thirikari. Ndĩrarĩ kanitha iyo Sunday, tũkĩhoithio nĩ mũtumia wĩtagwo wa Gĩthua, PCA St Paul. Ahoithia rĩ, ndaigua wamba aramba gĩcigo kĩa mbere arahoera thirikari, aracoka ya kerĩ arauga thirikari nayo rĩ, arĩa metongoria-inĩ rĩ, maheo hinya wa gũkũra na thirikari kũrĩa ĩrahinyĩrĩria andũ bla bla bla. Araria ũhoro ũcio wothe, ndĩraigua arahoire maũndũ maigana? Matatũ. Thirikari ĩramba ĩrahoerwo na atongoria arĩa marĩ kuo, tondũ it is responsibility ya akristiano na kanitha kũhoera thirikari. No kanitha ĩno rĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩra thirikari nĩ wathiĩ nja wa maũndũ marĩa mega coka wagĩrĩirwo coka gwĩka. Coka, ĩĩ. Coka balanced. Mahoya mararĩ very balanced. The same thing rĩ, rĩrĩa ndĩraragia rĩ, ndaiguire ndakena mũno nĩ kũigua maũndũ mothe nĩ maigĩrĩrwo metha igũrũ, nĩguo tũgĩcira marĩa moru. Twarĩkia gũcira marĩa moru rĩ, namo marĩa mega tũgacira. Hau hena mwĩhoko, na ngwĩrire niĩ mwaka wakwa ndĩrenda kwĩra andũ hena kĩ? Hena mwĩhoko. Hena mwĩhoko. Na rĩu nĩho Nĩguo ngwenda- tũrũrie atĩrĩrĩ, ĩ Kamau, twoka haha studio ma ũrĩa twarie no no wĩra wa gũcambania, no wĩra wa kũhũra, no tũtinera andũ aitũ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mena marĩa maratũma tũrũe rĩ, nĩ kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, na tũtindĩke nginya mũico, nĩguo tũtikaige kwaragia kaũndũ tũkauma haha, twakinya haha tũkarekia ũndũ ũcio ndũnahĩa, tũkoya ũngĩ twakinyia haha. Mũkarekia. Tũkarekia na ũyũ ndũnahĩa. Hathara. Tũgacoka ũyũ ũngĩ haha tũkarekia, mwaka ũyũ tuma na ũyũ, tũkarekia mwaka ũyũ ũngĩ na ũyũ ũngĩ na ũyũ ũngĩ, mĩaka 5 ĩkĩ atĩa? Ĩthire o ũguo. Tũkauma ta hakũria bunda. Ĩĩ. Mũtahingĩtie ciĩranĩro iria mwarĩirie andũ Gũtarĩ. kana kũhũrana na mathĩna mao na njĩra nguhĩ, tondũ nĩ nyonaga makĩndũmĩra message ya mheshimiwa rĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmagiaga. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũkwenda mũmarorere, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Nĩ makoretwo makĩnjĩra atĩ, Kamau, mwaka ũyũ ithuĩ tũrenda kũigua ũkĩaria ũhoro wa mathĩna marĩa twĩ namo. Maũndũ maya mothe rĩ, na nĩmo magweta mũno makĩria. Ta rĩu thĩna wa mbere mũnene mũno niĩ ndathiĩ macinani, ũhoro wa ũrigitani, confusion, ĩ gũkorwo andũ matakũmenya Ĩĩ, nĩ nako nĩ nakũ kũrathio, kũhana atĩa. Ona ũmũthĩ ũngĩũria mũndũ wa kawaida rĩ, ndarĩ aramenya cha kũrĩa ĩramũtwara na kũrĩa ĩkũmũkinyia. No gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ, kũrĩ andũ maguũrĩirio kuona cia ũrĩa ĩreka na ũrĩa ĩngĩteithia. Ndĩrarĩ na mweri 30 rĩ, nĩ ndetĩtwo nĩ pastors othe a umande makĩhinga mwaka. Ngĩthiĩ gĩikaro kĩao, tũgĩikara thĩ nao, tuonanire ndahoyaga kura rĩ, nĩ ndetire pastors a othe a Laikipia East, ngĩta Ngobit, tũgĩikara thĩ na Tigithi, tũgĩikara thĩ na Umande na Nanyuki Town, na ndĩna thirĩ, tondũ at least Nanyuki Town nĩ tuonanaga nao, na Umande nĩ ndĩrarĩtie, ndĩna thirĩ wa Ngobit na ndĩna thirĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Tigithi, tondũ atongoria acio a kanitha rĩ, nĩ andũ makuũkĩirwo nĩ ũhoro mũno wa gũkũ thĩ na wa igũrũ. Nĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno mũno makĩria, na nĩ andũ mangĩgũtara na makoni kũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Na koguo tũkĩaria nao rĩ, nginya ndamathikĩrĩirie mũno, tũgĩkarĩra kwĩ mathaa 2.5 nao, nĩ tũraririe ũhoro wa SHA. Tũkĩaria ũhoro wa SHA rĩ, bishop ũrĩa matongoragia rĩ, ndĩrenda kũmagweta marĩtwa rĩ, akĩrũgama akiuga, "Niĩ ndĩrarĩ Eldoret na nĩkuo thiaga thibitarĩ na kĩ, na rita rĩrĩ ndathiĩ harĩa nderirwo thiĩ ngarorerwo SHA rĩ, na mũndũ mũtumia ũrĩa athiĩ akanyandĩkĩre rĩ, nderitwo nĩ mũndũ wa mũrata wakwa, nĩ mũtumia ũtakoragwo arĩ mwega mũno makĩria, nĩ akũhaga andũ na kĩ, no ndathiĩ na wega wa Ngai rĩ, akĩnyamũkĩra, ngĩrĩhĩrwo 234,000." Aya. Ũrĩa ũngĩ araria nĩ arĩhĩirwo 116,000. Maraheana ũira wao Ũguo nĩ ĩraruta mbere ya wĩra. arĩa angĩ othe. Marakĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria, thiĩ wĩre mũtongoria wa bũrũri atĩrĩrĩ, SHA ĩno no ĩrute wĩra, no rĩu ũngĩ ũrĩa tũrarũgarũgio rĩ, nĩ twarũgarũgio ta gĩtheri, ihenya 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 ihenya. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria mũno na cieku rĩ, nĩwe mũtumia ũrũgamĩrĩire NHIF thĩinĩ wa Laikipia East. Ndĩraikara thĩ nake Sunday, ndauma kanitha, ndĩramwĩta, ndĩramwĩra toka ũhe ũhoro rĩngĩ wa SHA rĩngĩ. Tũraikara thĩ nake, aranjĩra thĩna wa SHA no ũmwe tu, nĩ twambĩrĩrie registration, ndĩra register, twaregister, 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 o twathiĩ kũ register ĩkamba ĩkarũga, twathiĩ kũ register arambia kĩndũ kĩa mbere tediousness, wa kerĩ rĩ, tũrathiĩ through questions, ciũria iria mũndũ arorio ciothe, yeah? Nĩguo rĩu wĩke atĩa? Mean testing instrument. Mean testing instrument rĩ, nĩ ciũria iria ũragio ciothe nĩguo ũmenyeke we ũkũrĩhio 3,000 kana ũkũrĩhio 5,000 kana ũrĩ wa 600 kana matatũ ma 600 kana 700 kana 1,300. Aranjĩra haha nĩyo mbũri ĩkuĩte tatha. Na kĩrĩa kĩratũmaga ũnjĩke ũguo rĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wa CDF rĩ, he andũ 680 ndĩhagĩra. NHIF ndĩramarĩhagĩra. Rĩu nĩ nemetwo nĩ kũmarĩhĩra SHA na ndĩna mbeca, tondũ mathiĩ morio ciũria ikarũga uniformity hatirĩ. Na wanyita ndeto ĩyo, ndĩna mbia ta rĩu No akaunti-inĩ ndũhota yakwa ya kũmarĩhĩra. CDF rĩ, ndĩna 4,600,000, na andũ nĩ maranegena nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani wa SHA. Koguo question rĩ, ti kana andũ nĩ marahota kũrĩha SHA, question nĩ kana atĩrĩrĩ, nĩ marahota kwĩregister kana nĩ maramenya SHA ĩno Ũrĩa yugĩte atĩa. kũregister ũrĩa kwagĩrĩire. Wanyita rĩu ndeto ĩyo? Ndanyita mũno. Koguo rĩ, korwo no tũhote gũkuũkĩra, ũraigua rĩu niĩ nĩ mũheshimiwa na nĩigua andũ akwa obici nĩtũrageria nginya ndĩrameta. Rĩu warora ciũria icio ũgakora atĩrĩrĩ, mũtumia oririo ciũria nĩma mũtumia acio, tondũ othe ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ma 680 nĩ andũ othe nĩ maigananĩte, tondũ marĩ ngiri ngĩũka ngĩamba ngĩruta amwe, tondũ ndakũrĩria Kamau nĩ maraheo na Kamau no ahote kwĩrĩhĩra, ũrĩa ũngĩ nĩarerĩhĩra. Rĩu thiaga ngĩoraga arĩa matarĩ na ũhoti nginya magacoka ngiri ĩyo rĩngĩ. Nĩ wanyita? Rĩa mbere ndamba ndamaruta matigarire 550, rĩu ndĩ 680. The question nĩ atĩrĩrĩ, ciũria icio woria mũtumia rĩ, ũkamũria gwaku rĩ, ũikaraga kũ? Rikie. Nyũmba ĩrĩa ũikaraga rĩ, nĩ ya mabati? Ĩĩ. Nyũmba ĩrĩa ũikaraga rĩ, rũthingo rwakĩtwo na kĩ? Na ihiga. Nyũmba ĩyo ũikaraga rĩ, bũrũ yakĩtwo na kĩ? Na ihiga. Koguo gwaku mũciĩ mũikaraga mũrĩ igana? Ndĩ nyiki. Wĩ ciana cigana? Inya. Cikaraga kũ? Ũmwe arĩ kũna, ũrĩa ũngĩ arĩ kũna. Nĩ nyamũ icio ciothe irathiĩ ikĩonanagia atĩrĩrĩ, we wĩna hinya. Mũtumia wa Rikie ũtũraga nyũmba ĩyo yake Rikie, na nyũmba ĩyo ona ti yake, rĩngĩ nĩ ya gũkombora. Mean testing instrument rĩ, ĩkũmũruta nĩ mũtumia wĩna mbeca, ĩkamũtwara ngiri na magana maigana? Matatũ. Ngiri na magana maigana. Ĩgacoka mean testing instrument rĩ, ĩgakora Kamau wa Kang'ethe ũrarutaga wĩra kwa Inoro, arĩ mwega mũno makĩria. Rĩrĩa arĩ kwa Inoro rĩ, mũgĩkũyũ kĩndũ kĩa mbere ekũnyita ciringi ciake ikinye 100,000, ambagia gũita mahiga. Nĩ wanyita? Ũmũthĩ ũngĩnengera Arĩria mũgĩkũyũ, mwako. ũngĩnengera mũgĩkũyũ 1,000,000 rĩ, maũndũ nĩ merĩ. Kabiacara na mwako. Na kĩrĩa kabiacara kararuta rĩ, nĩ mahiga. Endia mũtumba, Akagũra athondeka thimiti. 5,000 rĩ, ambaga gũita mahiga, agathiĩ aitĩte mahiga. Na kũrĩa bundi. Ũngĩnengera kabira ĩngĩ ĩrĩ ho rĩ, 1,000,000 rĩ, nĩ Mercedes. Ĩpakwo harĩa nja nyũmba ya gũkombora. Ũngĩ ũngĩmũnengera rĩ, agũre ng'ombe. Kũkia mũico magĩkorio ciũria cia mean testing instrument rĩ, gũtirĩ mũndũ wa kũria ng'ombe nĩ cigana, gũtirĩ wa kũria Mercedes nĩ cigana, no mũgĩkũyũ nĩ akauga ena nyũmba yake, akahinyĩrĩka handũ harĩkũ. Na to peke yake, kabira iria cikaga maũndũ Nĩgetha macio. tũhũmũke, Koguo rĩ, it is a challenge. No challenge ĩno rĩ, kĩa mũico rĩ, kũngĩgacoka gũke cha wega rĩ, thirikari ĩno tũrahũra rĩ, tukauga nĩ yekire wega kana nĩ yekire ũru. Icio nĩcio ciũria twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Haya, thank you. Haya, icio ingĩ woria rĩ, na no nyende tũthiĩ one by one rĩ, hena ũhoro wa gĩthomo. Ũmũthĩ rĩ, education model, in fact ĩyo number 2, kĩrĩa kĩrathumbũra mwananchi wa kawaida. Wathiĩ kũrĩa icagi-inĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũreka harambĩ rĩu, tũtiĩkaga harambĩ. Ciana citũ yarĩkagia ithiĩte na mbere. Already thirikari nĩ ĩhingũrĩte maitho hanini na nĩ yonete rĩu, tondũ nĩ yambĩte kauga andũ othe macoke thukuru, na task force rĩ, nĩ ĩrathiĩ na mbere ya kũrora kana gĩthomo nĩ kĩega na kĩ. Again, the same model. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ o kwa pastor aya rĩ, mũirĩtu wĩ hau wa pastor ũmwe, nĩ, pastor ũmwe nĩ anko yake rĩ, arĩ university. Akĩnjĩra mheshimiwa ndirahota kũrĩa university Meru tondũ ndekĩrirwo band 4. Ndaria na MCA Mũgwerũ rĩ, akĩnjĩra mũirĩtu ũyũ rĩ, ithe nĩ agĩire na challenges, ndĩrenda kuga nĩ ciake tondũ andũ acio ndĩraria ũhoro nĩ moĩ ũguo, aha, hau kĩambĩrĩria. Nĩ maranyita ũhoro ũcio ndĩrauga, ithe arĩ na indo na kĩ na kĩ, na nĩakĩte nyũmba ya ihiga, akĩgĩa na challenge, akĩrwara. Kwa mũthuri ũcio rĩu rĩ, ndangĩ sustain family, family nĩo maramũ sustain. No tondũ nyũmba nĩ ekaga wega mbere-inĩ rĩ, arĩ na ũrĩmi na maũndũ Nĩ mothe rĩ. harĩa ya ihiga. Meat testing ĩgĩkwo rĩ, ĩ matiakiugire nyũmba ya ihiga, mũgũnda wao no mwega na kĩ, but the breadwinner nĩ arwarire. Nĩ arwarire. The same way, Kamau ũmũthĩ ũngĩbutwo rĩ, ũngĩrora andũ arĩa makire nyũmba na kahũa hĩndĩ ya boom ya kahũa rĩ, ũngĩthiĩ Murang'a yothe, ũthiĩ Nyĩrĩ, ũthiĩ Kiambu rĩ, Andũ aitũ me nyũmba cia mahiga njega mũno makĩria. No rĩrĩa boom yathirire rĩ, kahũa gagĩthũka na macani magĩthũka rĩ, acio nyũmba cia ihiga mahoyaga cumbĩ nyũmba cia cia ndoro. Cia ndoro kana cia mabati. Kana cia mabati nĩ kwathiĩ kũhoya cumbĩ. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, challenge o ĩyo ĩrathiĩ thĩinĩ wa gĩthomo rĩ, nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũka. Niĩ nĩ njarĩtie na mũtongoria wa bũrũri. Haya, ambe ũrũgamĩre hau mheshimiwa, nĩ twacokereria nĩ gũtwĩra mwarĩtie atĩa na mũtongoria wa bũrũri. Twambe tũikĩrie, twacokereria tũkwerera hau ũrĩa mwarĩtie na mũtongoria wa bũrũri, tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, maũndũ macio rĩ ti ma kũhinyĩrĩria mũgĩkũyũ, no mũgĩkũyũ ũrahinyĩrĩrĩka tuĩka no na angĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka, na nĩgetha tũrĩtiriha na rĩrĩ na tsunami ndĩraigua nĩ ĩroka mweri ũyũ wa Januari, amu kwĩna kĩama kana mwerekera ũkwanĩrĩrwo gũkũ kĩrĩma-inĩ. Nĩngwenda kũmenya kana Mwangi wa Kĩũnjũrĩ we nĩ agwĩtiria nditi ĩyo ĩroka. Tsunami. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu, studio twĩna mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Citizen Duka, the home of discount. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket for only 1,823 shillings badala ya 2,175 shillings. You get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250 gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this term. It's super simple. Dial star 487 star 5 hash, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, the home of discount. Piga kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Thengio muno mwiroreri ni guthi na mbere kwirorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Twakorwo twahũmũka no nĩ twacokereria, na thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Laikipia East, na nowe mũtongoria wa kĩama kĩa TSP. Mwarĩtie na mũnene mũkaria atĩa? Nĩ tũraria na mũnene tũkamwĩra harĩ mĩbango ĩno ĩrabangwo rĩ, ta rĩu tũkire tũgĩkora CBC tiyo wokire nayo, twamĩkorire metha-inĩ ĩgĩũka kũhĩa ĩthirĩte. Challenge iria iracokire gũka rĩ, cikoneka tarĩ ũndũ ũrokire na thirikari ĩno nĩyo ĩraigĩrĩire thĩinĩ wa metha. Ona mathĩna maya mangĩ ma magoti na kĩ gĩothe rĩ, mathirĩ moneka rĩ, tũkĩrĩha mathirĩ rĩ, makonekaga tarĩ we ũrokire namo namo mothe arakomba. He make maya arakombire mothe makombĩrĩrwo nowe. Na wanyita ndeto ĩyo, na ũgacoka ũgatuĩka atĩrĩrĩ, handũ ha tuone mathĩna marĩa enamo rĩ, na ithuĩ tũmwĩre wega kahora metha igũrũ haha hena mathĩna maya rĩ, tũkanjia gũthiĩ kũhũrana na mũingĩ. Na wanyita mũingĩ wakwĩra we na thĩna, mũtongoria nĩ twathurire, handũ wĩtĩkĩre hena thĩna rĩ, ũkanjia kũhũrana na mũingĩ kũmwĩra ona eterera kĩ kĩ kĩ. Hau nĩ handũ hamwe tũhĩtagia ta atongoria twĩ thirikari-inĩ ĩno. Handũ hamwe twĩtĩkĩre, na niĩ ndirĩ ndarega, niĩ ona mũciĩ ndathiĩ gũtirĩ kĩndũ ndegaga akĩrĩ ũhoro wa ma. Andũ makwĩra ĩhĩ, ona CPC ĩno ndĩraruta wĩra, ndĩmeraga nĩguo ndĩraruta wĩra, tondũ it is true ndĩraruta wĩra, no hena mwĩhoko nĩ gwĩka atĩa? Nĩ rĩagĩra. Nĩ rĩagĩra. Maũndũ maya mothe nĩ twĩrĩte mũnene, na niĩ ndĩramwĩrire o hĩndĩ ĩngĩ, ndĩramwĩra maũndũ ma mean testing instrument no nginya marorwo rĩngĩ, nĩguo twambie kuona atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kũrĩha thibitarĩ SHA rĩ, nĩ tũgwĩkĩra uniform payment, cibũ orio na andũ a itũra matũhe ũira wa mũtumia ũyũ, matũhe ũira wa mũthuri ũyũ, nĩguo ciũria ici ciothe cingĩũrio rĩ, mũndũ oneka agĩrĩirwo nĩ kũrĩha 6,000 rĩ, na angĩhota 3,000 rĩ, gũkerwo apana, nĩ 3,000 ũrĩa kũhana. Haya. Formula ĩyo ĩcenjio Nĩguo. thĩinĩ wa secondary school funding na thĩinĩ wa SHA funding. Na maũndũ macio nĩ tũmwĩrĩte mothe na nĩ athiĩ na mbere akĩroraga, na nĩ henda mũndũ rĩngĩ mũno ũrathiĩ agĩcenjagia o kahora, ũkaigua auga ũcio nĩ ũrekererio, nĩ ũrekererio maũndũ manini o kahora o kahora. Okay, good. Hena ũhoro wa rĩrĩ, mheshimiwa, ũhoro wa ũrĩmi, ona gũtuĩka ndona twahota kũgĩa na minista mwerũ wa ũrĩmi, Mũtahi wa Kaũgwe, angĩkorwo nĩ mũgũkĩmũhĩtũkia kũrĩa bunge, no mũgĩkũyũ nĩ mũrĩmi nĩ arakaya. Ũhoro wa ũrĩmi rĩ, na nĩ hau tũrathiĩ ndagĩka ĩno na maũndũ marĩa mangĩ thirikari yarĩ nĩ gwĩka rĩ, reke twambe tuge ũhoro wa ta fertilizer. Ndaiguire my sister ahũrĩra thimũ arĩ gĩa kanja, aranjĩra rĩu gũkũ rĩ, kaũndũ kamwe kega ingĩenda kuga thirikari rĩ, fertilizer nĩ ingĩhĩte. Ndikĩũĩ kana nĩ ingĩhĩte Mũrang'a kana no kũu ũranjĩrire ũhoro wa gĩcagi kĩu kĩao kana kũrĩa kũngĩ guothe. Ũhoro wa ngirigaca rĩ, naguo kaunti iria twĩ nacio rĩ, nĩguo thirikari yambe ĩhutĩrio mũrigo wayo, na mũrigo ũyũ ũgayanwo nĩ andũ othe, tondũ he maũndũ thirikari ĩraigĩrĩirwo kahinda-inĩ gaka, ĩkerwo nĩ maũndũ maya nĩ ma thirikari nene na mamwe mairwo nĩ gwĩkwo kaunti-inĩ. He maũndũ mairwo nĩ gũkorwo nĩ management ya ũrĩmi, management tũnathiĩ maũndũ mangĩ mothe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Issues nĩ atĩrĩrĩ, tũrĩa tongoria maũndũ kinya region rĩ, nĩ tũikarĩte thĩ o county o county o county, tũkerana Nyandarua maũndũ maitũ ma waru rĩ na perethiramu rĩ makinyĩte kũ. Rĩu andũ arĩa ikipe ũhoro witũ wa ũrĩmi wa ng'ombe na mahiũ rĩ na Ũkinyĩte kũ? Ũkinyĩte kũ? Andũ a Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ guothe, tũkwenda kuga tũngĩrora ta rĩu agricultural reform strategy iria ciĩkĩtwo rĩ, ciarĩ very clear, ikonania institution cia thirikari iria igwĩte, akorwo nĩ ma research centers iria ciĩkuo, coffee research ĩrĩkũ, tea research ĩrĩkũ, sugar research ĩrĩkũ, na marĩa mangĩ mothe. No ũngĩrora ta rĩu andũ a Western Kenya rĩ, maratindĩkire sugar bill, sugar bill ĩrakinya na nginya ndagĩka ĩno production ya cukari rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ, no igwo for the first time twĩna cukari ya wa kũigana thĩinĩ wa Kenya. Nĩ tũrahĩtũkirie coffee bill o tũkĩhũragwo, andũ makauga ĩhĩ, ona atĩ heshimu aya mbere ya marĩtie ũndũ ũngĩ wothe, o ũrĩa marateng'eririe nĩ mateng'eririe coffee bill. Tũrahĩtũkia coffee bill. Nĩ caine. Nĩ caine. Rĩu kĩrĩa tũngĩreyũria rĩ, implementation ya coffee bill rĩ ĩgũka atĩa? Maũndũ marĩa twaugĩte ma minimum guaranteed returns rĩ cia thĩinĩ wa iria rĩ, nĩ marahinga nĩguo iria ritũ rĩ, twambe tũmenye maũndũ marĩa matũteithagia mũno. Rĩu kũrĩa tũrona bei ya macani, ũkaigua nĩ mararĩhirwo bonus, mbeca nĩ irokire nyingĩ, nĩ twendie, nĩ hĩndĩ twendetie kahũa karĩa kaingĩ mũno, na nĩ twendetie macani maingĩ mũno. No ndikwenda kũingĩra ũrĩmi wa macani na kahũa mũno. No rĩu twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ sustainable? Na wanyita ndeto ĩyo, twauga iria nĩ 50 shillings rĩ, nĩ sustainable kana rĩrarĩhwo 50 shillings mweri ũyũ, mweri ũngĩ rĩkarĩhio 45? 45 kana 43. Macio rĩgathiĩ mothe. thĩ, nĩguo. Na ithuĩ rĩu twĩ bunge rĩ, andũ monaga ambunge hingo ciothe no kũmahũra. Kamĩtĩ ici tũrĩ tũracikaririe thĩ rĩngĩ, tũrarĩ na gĩikaro tũtanahinga bunge, tũraikara thĩ rĩngĩ ajumbe 41, tũrathiĩ tũrerana twacokoroka January nĩ tũkũgayana mawĩra. Twagayana mawĩra rĩ thĩinĩ wa bunge, ithuĩ kuma February twacoka tũrĩthiaga kwaria maũndũ maitũ thĩinĩ wa bunge marĩa mena maũndũ makonainie na Mount Kenya region. Na tũrarĩkanĩra na gũtirĩ mũcemanio tũratangatha kana kĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩratangathire ũcio. Arĩa matũhũraga rĩ, mahũraga MPs rĩ, nĩ mwene tũratũnganĩte. Hĩndĩ ĩrĩa twatũnganaga tũkĩrwo tũrenda kũruta mũndũ rĩ, Ciakorwo magathĩti-inĩ na social media. Haya. No rĩu tũratũngana tũgacira maũndũ marĩa tũgũteithia mũingĩ wa Mount Kenya namo rĩ, tũrĩ MPs rĩ, na tũkarĩkanĩra tũthiĩ tũkore aruna aitũ arĩa me Western Kenya, arĩa me thĩinĩ wa Rift Valley na arĩa angĩ. Kũndũ guothe kũrĩmagwo kahũa, kũrĩmagwo macani, kũrĩmagwo iria, twĩna kamĩtĩ tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge rĩu cia kũrũĩra maũndũ macio mothe. Haya. Na nĩ mũkwanjia kuona gwĩgakinya mweri wa 7 wa 6 rĩ, nĩ mũrĩiguaga maũndũ marĩa tũraria na kamĩtĩ irĩ nĩ ciaheo wĩra ũrĩkũ, tũtirikane na maũndũ maitũ kuma mbunge thĩiniĩ na gũkũ nja. Haya, mũtirikane na maũndũ manyu na makorwo nĩ maũndũ marĩa marateithia andũ anyu Andũ a Mount mheshimiwa. Kenya na Kenya ng'ima. Ta mũndũ ũgwĩtwo baba arĩ kĩandũ tuthĩka nĩ aroria kĩũria koiga kwa mĩaka 2 mĩthiru hatirĩ major project onete ya thirikari gũkũ Mount Kenya. Ciĩkuo na twarie ũhoro wa ma. Ũyũ nĩ Na mũndũ- nĩ mũikia wa kura, nĩ mũikari wa bũrũri wonete project ta ciarũgamio. Arĩrĩtie ũhoro wa Mount Kenya region. Kĩndũ kĩrĩa ngĩũria rĩ, nĩ kana project iria ciarĩ kũ ciathiaga na mbere, kana nĩ nũgamu kana nĩ irathiĩ na mbere, tondũ kwĩna stored project na ngwĩciria nĩ kĩũria kĩu arenda kũũria, ndikaige kũmũthiĩ mbere akorwo tiguo wĩkaga. Project Nĩyo cia ĩyo. iria irarĩ kũ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ cirambĩte irarũgama, na nĩkĩo njugire o harĩa mbere nĩ harĩ na mwĩhoko. Hena kamweneni. Budget ĩno ĩroka rĩ, supplementary budget, ĩ budget ĩroka ya kuongererwo rĩ, nĩ ũkuona hena 15 billion thirikari ĩrongereire harĩ waki wa mabarabara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũkuona hena barabara 15 ciarũgamĩte ciothe, stored project across the country, na 8 cia Mount Kenya region ciothe. China nĩ ĩraheanire mbeca na contractor nĩ manjĩtie gũcoka barabara-inĩ. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ rĩ, na nĩ tũgũka na fact icio ciothe rĩ, barabara iria restored, contractor nĩ manjĩtie gũcoka thĩinĩ wacio. Thirikari rĩ, nĩ ĩraumire harĩa ĩrarĩ irima iriku, na nĩ wega kwĩraga andũ aitũ ũhoro wa ma. Mĩaka ĩyo ĩrĩa ĩrarĩ kuo rĩ, ĩrarĩ mĩũru mũno makĩria. Ithuĩ twĩ thirikari-inĩ rĩ, ndaurire thĩinĩ wa barabara rĩ, thirikari ĩrathiĩ na mbere, board nĩ ciĩkĩrĩtwo, thirikari nĩ ĩraumire na gũkũ kĩanda ĩ haha igũrũ rĩu service rĩu nĩ kwanjia kuona gwĩka atĩa, nĩ tũgĩaka nyũmba kana kĩoro. Wamba kĩoro kĩanjagwo na thĩ kĩriku mũno, no kĩoro kĩrĩa andũ mathiaga gũikara rĩ, nĩ kanyamũ kanini mũno. Ta rĩu kwĩ kĩoro ndĩraka rĩu nginyĩtie 20 meters, 20 meter gũtirĩ mũndũ ũgaciona, andũ makona mita 5 haha igũrũ harĩa cikaragĩrwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na hau nĩho rĩu ndĩrenda nyũmba mũnyite wega, tũtikaie gũita tũkĩonoria. Thirikari ĩno ĩrahũrirwo mĩaka 2, no rĩu thirikari yanjia gũka igũrũ, mbeca nĩ cianjĩtie kuoneka rĩu, barabara nĩ ikwanjia gwakwo rĩngĩ. Ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ kwagĩra rĩ, nĩ hĩndĩ tũrenda kuma thirikari-inĩ. O rĩrĩa gwathiĩ kwagĩra nĩkĩo ũraiguire atĩrĩrĩ, nĩ twanjĩtie kũhũrwo. He andũ marĩtie maigana ũna, andũ ana ndĩrenda kũmarĩtwa magweta, makanjia kuga atĩrĩrĩ, andũ kũrĩ andũ me entitlement, atĩ kwĩ kabira thĩinĩ wa Kenya entitled, atĩ tiga nĩo mangĩtongoria rĩ, gũtirĩ angĩ mangĩtongoria. Marenda gũtũtwara rĩu 41 against 1. Twaikara na thirikari ĩno twamĩhe kura, thirikari yoka yagacĩra, thirikari ĩno yoka twaburugana gatagatĩ-inĩ, arĩa twahũraga na matathurire thirikari-inĩ rĩ, maraikarĩra itĩ thĩinĩ wa thirikari, maretwo broad based. Haya. Aha rĩu broad based rĩ, nĩo mena tũhiũ metha igũrũ, hiũ iria njũgĩ. Ithuĩ twathire tũkĩgũithia mbogo thĩ rĩ, twĩna ironda nginya mwĩrĩ, nginya rĩu twĩ thibitarĩ rĩ, nao marĩ o harĩa rũgiri igũrũ rĩ, rĩu manjie kũrĩa nyama, ona maugaga nĩo makũrĩa ini, rĩu nĩo mararĩa ini. Rĩu ũkaigua mũndũ ta Junet, reke ngwete ũcio peke yake, akenjia kuga rĩu andũ acio nĩ entitled mũno makĩria. Yani rĩ, rĩu nĩ anjĩtie kuonia thirikari ĩno atĩrĩrĩ, he andũ metagwo Agĩkũyũ, andũ wendi mũno makĩria, andũ maigua me entitled mũno makĩria. Rĩu akenda gũthondeka rĩu nao rĩ, moke haha thirikari-inĩ mehutie aya meyendete o maikarĩre arĩo karĩa nĩme. Atĩ ithuĩ mĩaka 2 itũ na kũhũrana kwenjera thirikari ĩno rĩ, yũrĩre thĩ o moke marĩe kĩrĩa kĩho. Haya. Ndĩraugire kĩndũ kĩmwe Kamau, ĩno thirikari niĩ ndikuma, nĩno thirikari ngũmĩtetera nginya kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa gĩkoneka kuo kĩoneke kuo. Tũtingĩtĩkĩra ũmũthĩ ũyũ twambĩrĩrie kuma one by one. Ndĩronire andũ manjia kũrũga, tondũ mũndũ nĩareciria atĩrĩrĩ, ndahũra thirikari ĩno nĩyo ngathurwo rĩngĩ. Ũgokĩra we rũcinĩ tondũ nĩũrenda kũgĩa na ngumo na kĩrĩ, atĩ ũkamenya rĩu wathiĩ wahũra Ruto na thirikari yake rĩ, tondũ mũgĩkũyũ nĩ mũrakaru mũno makĩria rĩ, hau nĩho rĩu andũ marenda gwĩka atĩa, atĩ andũ matirenda ũndũ Kwĩhocia ũngĩ. naho. Ndaiguire andũ manjĩra Christmas, ndĩrĩte andũ gwakwa December, andũ arĩa andũ gatagatĩ kau tũkĩrĩ maranjĩra, mũnene korwo nĩ niĩ we, ĩno thirikari no kũmĩehutĩra na anjie kũrumana, ũgathurwo gũkũ mĩthũre gendare. Ati munene kwaca ũngĩara raini na ng'ania ati we uge tu we wĩna ng'ania nĩ twagũthura rĩngĩ. Aya aya. Na reke ngwĩre Kamau, tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa marakara maya rĩ, andũ arĩa tũgathura 2027 they will be worse kũrĩ arĩa angĩ twanathura. Haya, tukeria ũhoro wa thirikari wauga ndũkuma ũgũikara kuo. Thika wa Mũrunga nĩ aragũcokeria ngatho na agacokeria thirikari ngatho, arauga nĩ maraheirwo bataraitha ĩrarĩ njega, rĩu macani nĩ maraumia wega. Ngatho thirikari ona tũkĩmĩhũraga wa mũru, wĩra mwega, wĩrwo nĩ mwega, koguo he bataraitha njega ĩrokire na nĩ ĩkĩrĩte macani. Wa mũico, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, nĩ wĩiguĩte o ta ũrĩa ona niĩ njiguĩte, na ndiũ kana we nĩ wetereire, niĩ nĩ njetereire kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkuma kanua-inĩ ka Deputy President wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩgiĩ mwerekera wa matukũ tũrorete. Augire nĩ akwaria Januari ĩno ĩtanathira. Ngakũiguĩra thaĩ ndũkahatwo nĩ tsunami ĩ tondũ kĩhota gũka kĩrũhuho kĩnene gĩgĩtindĩka wa Kĩũnjũrĩ. Wĩna guoya ũcio? Ndĩtirĩtie maingĩ mũno. Ona ĩno ĩrarĩ ho rĩ, gwakwa Deputy President ũcio ũrarĩ ho mbere-inĩ rĩ, kiumia kĩa mũico rĩ, ekire mĩcemanio ũngĩ na ũngĩ 21 thĩinĩ wa Laikipia, agĩthiũrũrũka kuu akiugaga ndigathurwo. Mena president ũyũ ũikaire gĩtĩ-inĩ rĩ, ciumia igĩrĩ cia mũico rĩ, mokire maita mana Laikipia, magĩka mũcemanio na nyuki kiumia gĩkĩ, na magĩcoka ũngĩ 2 days mbere ya gĩthurano ndigathurwo. Kĩa mũico andũ a Laikipia no mathurire. Niĩ ndanarũgama na ciama nyingĩ, gũtirĩ hĩndĩ thutha wona kĩama kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Hĩndĩ ya PNU andũ maugĩte Kibaki ndangĩthurwo, ngĩrũgama na Kibaki na PNU. Ndanathurwo na NAK, ndanathurwo na DP, ngoka ngarũgama na GNU ngahagũrwo. Koguo gũtirĩ mbura itarĩ ndaura ndona, na gũtirĩ itetiragia hingo ciothe. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ũngĩrũgama na kĩhoto rĩ, andũ no nginya mone kĩhoto harĩa kĩrĩ. Ũhoro wa ũrĩa gũkwanĩrĩrwo atĩ maũndũ marĩa magũka rĩ, no kĩama gĩgũtangathwo. Na andũ aitũ kĩama kĩarĩkia gũtangathwo nĩ makwĩyũria atĩrĩrĩ, icio ingĩ irarĩ kuo mbere-inĩ rĩ, ciekire atĩa? Kibaki arĩ kuo na PNU, arĩ kuo na kĩama kĩa DP. Uhuru arathire na Jubilee, na arathana na TNA. Nĩ TNA yarehire maendeleo kana nĩ atongoria? Nĩ Jubilee kana nĩ atongoria? Tondũ Jubilee nĩ ĩratũgũithirie rĩ, andũ makiuga rĩ, yatũgũithirie ĩ nau. Rita rĩrĩ tondũ twaingĩra UDA rĩ, andũ marĩkia gũthura kĩama kĩa UDA rĩ, nĩkĩo kĩrathanire kana nĩ atongoria arĩa marĩ kuo. Koguo haha no nginya andũ marĩkũranĩra arĩa makũrĩa na arĩa magũte. Ũhoro ta ũmũthĩ ũyũ rĩ, ona harĩa kwanjĩrĩirie na ndikwendaga gũthiĩ njĩra ta ĩyo rĩ, ira ndĩraiguire mũndũ ũrarĩ kĩrĩa thĩinĩ wa kameme getagwo Riri FM. Yeah? Deputy President arauga atĩrĩrĩ, former. Arera andũ a Laikipia we rĩ, ena haro mũno na atongoria arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa Laikipia, tondũ wĩra wao no gũthiĩ kũhagĩra nda ciao, matimeciragia, nĩ matiganire na maũndũ marĩa matũmirwo nĩ andũ mageke, magĩthiĩ wĩra wao nĩ kũmũhagũra na gwĩka maũndũ marĩa matatũmirwo nĩ andũ. Arauga we rĩu ena senator, na ena ũcio ũngĩ itakwenda kũgweta former women rep, na aya nĩo ndĩraruta wĩra nao. Ndamũthikĩrĩria rĩ, delegation icio ciothe aroya rĩ, nĩ cia arĩa marĩ former. Akauga nĩ ndaiguire kũrĩa Kiambu, mũtumia wĩtagwo Ng'ania, nĩ mũtumia mwega mũno ũngĩruta wĩra, na nĩ tũrageithanirie nake, nĩ mwega mũno. Kũrĩa Murang'a na kũrĩa kũngĩ guothe. Koguo tayarĩ rĩ, andũ a Mount Kenya region nĩ mambĩtie kũbangwo, kuonererio njĩra ĩrĩa makũgera, matiretĩkĩrio methurĩre atongoria ao, he mũndũ ũrenda gũtũthurĩra atongoria arĩa magathurwo 2027. O ũrĩa tũrauga thirikari na democracy, ũreke andũ meyathe. Tondũ ndũngiuga atĩ ũmũthĩ ũyũ tondũ niĩ ndarutwo haha Kamau wa Kang'ethe, niĩ nĩ nguga nũ ũgũthurwo thĩinĩ wa Mount Kenya region, ngathurĩrwo ũũ na ũũ, na nũ ũgatongerwo gĩtĩ. Gũthiĩ kwĩra andũ a Laikipia ũhoro wa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ, magũkũria kĩndũ kĩa mbere. We tondũ ũrarĩ Deputy President mĩaka ĩrĩ rĩ, nĩ atĩ ũratigire watwĩkĩra ta andũ a Laikipia East. Marakara marikĩra. Rĩu matikũria ũguo, no marakara nĩ makũrikĩra. Andũ a Laikipia East makũria atĩrĩrĩ, marakara matitũraga. Tondũ warĩ Deputy President mĩaka ĩrĩ rĩ, watigire watwĩkĩre atĩa, na ũrokire maita makĩria ma 11 wĩ Deputy President. Nĩ kĩoro kĩrĩkũ watigire wauga twakĩrwo thĩinĩ wa Laikipia? Tiga kuga gĩaku gĩkarema. Tũrie Deputy President, Laikipia waugire, nĩ maũndũ maigana maugire, bara cigana watigire wauga ciakwo Laikipia East, maĩ maigana watigire mauga mekĩrwo, gũkĩaga gwĩkwo, tũkĩmenya nĩ waugĩte mekwo. Ndwaugire ona kĩndũ kĩmwe gĩakwo, ona kĩoro ndwatigire wauga gĩakwo. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na thirikari ĩno njũru rĩ, ũngĩthiĩ umande rĩ, kilomita 2 cia rami rĩu nĩ thiru. Ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ, athimi a barabara rĩ, ũhũre Matanya Center rĩ, rĩu nĩo makinyĩte. Barabara ya kuma harĩa Mirera, ĩrĩa ĩtarĩ yakwo nĩ thirikari ya Kenyatta, thirikari ya Kibaki, thirikari ya Uhuru, President William Ruto rĩ, barabara ĩyo nĩ kwanjia gwĩkĩrwo rami mweri ũyũ tũrĩ, tondũ nĩ gũthimwo ĩrathimwo, yacererwo mũno mweri ũyũ ũroka. Ũngĩthiĩ maĩ ma kũrĩa like Gobiti yothe ya rũgongo rĩ, contractor arĩ site ndagĩka ĩno nĩ maĩ arekĩra. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Laikipia ũmũrie, Laikipia East ũmũthĩ ũmorie rĩ, bursary ndĩrĩ yaheanwo rĩngĩ ũrĩa ĩheanĩtwo. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mathukuru mothe ma Laikipia East rĩ, na makũhũrĩre thimũ ndagĩka ĩno rĩ, hatirĩ thukuru ĩtarĩ na construction ĩrathiĩ na mbere, kĩrathi gĩa kerĩ, kĩrathi gĩa gatatũ, dining hall, admission block. Rĩu ũgĩthiĩ kwĩra andũ acio a Laikipia atĩ matigathure ng'ania rĩ, no nginya makũrie atĩrĩrĩ, tondũ Jubilee yarĩ kuo rĩ, na yarĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ, yatigire yatwĩkĩra atĩa? Tondũ ũcio ũngĩ arĩ kuo rĩ, atwĩkĩire atĩa? Kĩũnjũrĩ rĩ, na rĩ TSP ndarĩ thirikari-inĩ rĩ, aratwĩkĩra atĩa ta andũ a Laikipia East? Na wa mũico biũ, wa mũico biũ, no hutia pending bills sekondi 30, tondũ no marakaya nĩ marutire wĩra na thirikari ndĩmarĩhĩte. Wa mũico rĩ, ndũngĩtũrehera andũ arĩa magũithirio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũtwĩre rĩu nĩ ũkũruta wĩra nao. Nĩ ũramba kwĩra andũ a Kenya andũ aya mahagũrĩtwo nĩkĩ, tondũ nĩ maikirio nja rĩ. Hera andũ atwĩra ũgaka ũgatwĩra atĩrĩrĩ, tũrenda mũthure ng'ania Kiambu nĩwe wathurĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no ningĩ ndathurĩtwo wega nĩ ringĩ yekirwo kana maũndũ ta macio mothe. Koguo tsunami ĩno ĩroka nĩ tũmĩetereire mũno makĩria, na nĩ ngwenda tũheane gĩtĩo. Niĩ ndĩ mũtongoria ũkoretwo agĩthurwo thĩinĩ wa Kenya, wa Kenya na thĩinĩ wa Laikipia. Thĩinĩ wa Kenya, ndauga thĩinĩ wa Kenya tondũ wa rĩrĩ, ndwathurwo nĩ andũ a Laikipia rĩ, nduĩkaga mũtongoria wa andũ. Ũthiaga mbunge ya bũrũri. No rĩu gwakinya nĩ gũthima na hinya rĩ, reke tũheane gĩtĩo, tondũ you know you better die standing than die kneeling. Aya, wĩra mũnene atĩrĩrĩ, tondũ mathaa nĩ mathira, pending bills nĩ nyingĩ, arekererie tũthendi, andũ nĩ maranegena. Pending bills nĩ ũhoro wa ma, no nginya thirikari ĩno ĩmenye ndũngĩthiĩ na mbere na gwaka ũtarĩhĩte ũrĩa ũngĩ wakire kĩrĩa kĩngĩ kĩho. Koguo nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na kwenda maendeleo mekwo rĩ, nĩtumire twega tugie atĩrĩrĩ, andũ a Kenya ithuĩ nĩ tũĩ barabara cianyu itirakwo, no nĩ tũĩ arĩa makire rĩ nĩ mathĩnĩte, aingĩ makarwara mũrimũ wa cukari, arĩa angĩ magakua nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mathirĩ mao, famĩlĩ ciao igakorwo itingĩhota gũthomithia ciana ciao, matingĩrĩha mathibitarĩ. Nĩguo tũgĩthiĩ gũcira twĩre andũ na ũira wa ma atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ pending bills ciho rĩ, ira affect economy na njĩra ĩno, na gwaka mabarabara gũkũ affect njĩra ĩno ĩngĩ yothe. Niĩ ndauga ngũcira wa mwega ta wa mũru. Thirikari ĩno harĩa ĩtareka wega rĩ, tũmĩre ndĩreka wega, no maendeleo marĩa marathiĩ na mbere, na ndakũhe makwa ma Laikipia East, na nĩ njũĩ kaunti iria ingĩ ciothe, na ũmwe magavana rĩ, gavana nĩ mũrio wĩra wao nĩ ũrĩkũ. Gavana mathire magĩikara thĩ tondũ thirikari nĩ ĩrahũrwo rĩ, nao makehocia thĩinĩ wa kĩ ti othe, kũrĩ gavana makirĩte ũguo makehitha thutha wa thirikari tondũ nĩ ĩrahũrwo, gĩko kĩao gĩtironeka, no gĩko gĩa thirikari nene kĩreka atĩa? Kĩoneke arĩ kĩo, kĩroneka arĩ kĩo, menye omehithĩte hau. Asante. Niĩ nĩngwenda gũcokeria athikĩrĩria aitũ ngatho mũno, na ndĩmere niĩ rĩ, resolution yakwa mwaka ũyũ nĩ atĩ maũndũ marĩa twaugĩte nĩ tũkamekĩra rĩ, nĩ mũndũ kũigĩra metha igũrũ. Rĩu thikũ ici ndatigire kũigua, ndiguaga one man one vote rĩngĩ, ndiguaga equalization of vote rĩngĩ. Maũndũ macio mothe nĩ macokirio kando nĩ niĩ, o niĩ mwenyewe na andũ akwa na famĩlĩ yakwa. Thengio mũcima, maũndũ macio nĩ ngũmacokia metha igũrũ ĩno, nĩ ndĩgwĩtaga na nĩ ngwĩta arĩa angĩ tũrirũkie maũndũ macio merĩirwo andũ hĩndĩ ya campaign. Thengio mũno mũcima Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, ithaa rĩthiĩte mũno, tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩwe ĩyo ĩrorete kwambĩrĩria. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo. Thaa 3 kamili.